muthenya waku wa tidoe ganani kwe kunyitoge ni kuthomere maria mahanigite guku bururi-ini guku ni gwa Gikuyu TV na no ya tugukorwo tugikung'etiria nyete President Uhuru Kenyatta kuria tongoria maruta wira na urumwe na murimo wa homa ya COVID-19 kana guthi na mbere kwagagia bururi uyu. Hatiri undu tanganya janene ya Kariobangi South ni Kariobangi South, janene ya Kariobangi North ni Kariobangi North, na uyo nene ya Mohoro TV ni ciothe ni Gikuyu TV. Na cirimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ itu.tv.800 na gũthomera niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. President Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie Akenya manyitane hamwe harĩ kũrutithania wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria mwena wa Manyani hĩndĩ ya mũcemanio wa ndũrĩrĩ ya Ministers mũthenya wa ũmũthĩ, Kenyatta augire bũrũri ũyũ no ũthiĩ na mbere haraya andũ ya wĩra hamwe hatarĩ gũkanĩrĩra ũndũ ũmwe na kũigana. Ihinda-inĩ rĩu President oririe mabũrũri ma nanja mathiĩ na mbere kũnyita Kenya mbaru ithenya-inĩ rĩa gwaka bũrũri ũyũ, na oria mbeũ njĩthĩ mahũthĩrwo harĩ gwaka bũrũri ũyũ tondũ marĩ na mayũ na mĩeke mĩnene. I must tell the story. When I first tasked some of our security fellows in this multi-agency forum to put together and to see how we could work together to build this. And when I first visited them in another where else, and we walked into a room, wote wakasimama na wakauka kama askari. Nikawauliza, kwani hii nyumba mmejaza askari jameni? Sasa nani analinda Kenya kama hii nyote mko hapa? Kaniambia hapana, lakini hawa wameingia environment yetu, lazima watatii, watakuwa na heshima na watakuwa na discipline ya askari, hata kama ni raia lakini watakaa kama askari. And true to that word, I think you can see the level of discipline and focus that these young people have. Not just love for their country and patriotism, but the level of discipline, the level of focus that they have. It is the job at hand, and it has to be done, and it must be done. Like I said, hii ni kionjo. Na kwenye nyinyi nyote ambao mko hapa, from our government, senior government officials who are here, as we agreed when we had cabinet this morning before we came to do the tour, it is our responsibility to first look inward, that anything that we need to do, let us first look within our borders and develop that capacity from within, not always to look out there. Talent, let us develop, let us retain this wealth in Kenya sana. Hata labda wengine mlikuwa mnafikiri tumekuja kwa sababu nimewaita kwa sababu ya siasa. Kama ningewaambia nimewaita kwa sababu ya kazi kama hii, labda hata hamngekuja. Hata nyinyi, let us love our country also. Let us be patriotic. Let us build our country. Promote these young people. Not kila siku ni kukimbia pahali kuna press conference kwa mtu ambaye anaongea mambo hata yeye mwenyewe haelewi. Njoni muulize hawa. Promote them, promote their businesses, help them great jobs. Give them work yourselves and see what a great country and what great potential we have. Tugithie na mbere na ndetueginia ati kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa corona kana homa ya gĩthambara nĩyo COVID-19 ũkĩronekana gĩthiĩte na mbere kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ciumia nini tu thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ĩhete Akenya mwĩhoko wa bũrũri kuonekana kwĩrisha marũrũ ma homa ĩno. Ĩndĩ kwa thikũ ici cia kĩambĩrĩria kana thikũ cigana ũna hĩtũku, rĩu namba ya arwaru a homa ĩno nĩ ĩronekana ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa mũthĩ ithabu rĩrĩ
rĩa rũgamĩra andũ 83,580 arĩa mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ kuma rĩrĩa gĩethecereirie gũkũ bũrũri-inĩ. Nake Sam Njuguna nĩwe arahengana na roboti ĩyo. Kĩhuhũkanio gĩa COVID-19 no kĩonekanĩte kwanjia kũhurutana o rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ mweri ũmwe tu thutha wa namba ya arĩa marĩ na homa ĩno gũkũ bũrũri-inĩ kuonekana ĩgĩikũrũka, ũndũ ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yakorirwo ĩgĩkinda nĩ grafu ya homa ĩno ĩrĩkĩtie gũikũrũka. Ĩndĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ bũrũri nĩ wonekanĩte o rĩngĩ kwanjia gũthinĩkanio nĩ makũmbĩ ma homa ĩno, na ũũ nĩ thutha wa namba ya arĩa marĩ na homa ĩno gũkorwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro ũmũthĩ, namba ya arĩa magwatĩtwo nĩ virus ya homa ĩno rungu rwa mathaa 24 mathiru ĩkĩongerereka na andũ 437. Ithabu rĩa namba ya arwaru kũrĩa ũmũthĩ rĩa andũ 437 marĩa kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru. Kaingĩ ũhoro kau ithabu rĩa arĩa mathinĩkanĩtio nĩ homa ĩno onarĩo no rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ andũ angĩ 8 magĩthinĩkanio nĩ homa ĩno na gũkinyĩria andũ 813 arĩa mathinĩkanĩtio nĩ homa ĩno guothe bũrũri-inĩ. Ĩndĩ makũmbĩ ma homa ĩno magĩthiaga na mbere na kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri no ũronekana gũtorania mbara ĩno, na ũũ nĩ thutha wa andũ 140 gũtorania mbara ya homa ĩno nyiria andũ 31,648 arĩa matoranĩtie mbara ya COVID-19 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu a Kenya magĩtanywo kwĩnyitia makĩria na kwaga kũhũthĩrĩria mawatho ma kũhĩtana na homa ĩno, na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ndũnathĩnĩkanio ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa kĩhuhũkanio gĩa corona. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thegio Sam Njuguna. Rũhonge rwa kĩgĩna kana rũhonge rwa rũrũmbũyagia na kĩgĩna kĩa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwa Agricultural Finance Corporation nĩ rũhũrĩtwo njeki ya kĩgĩna gĩa ciringi birioni 6.5. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ mũikarĩri wa rũhonge rũrũ nĩ Franklin Bet, na ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ igongona rĩa kũhurũka wĩra kwa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ nĩwe Lucas Meso. Kũrĩa Bet akorirwo agĩtũgĩria akoretwo akĩruta nake mwai witũ wa ndeto ĩno nĩ Sofia wa Mũcii na aramĩrehere mũkoiko. Akĩaria harĩ wabici-inĩ cia AFC hĩndĩ ya ũheani wa gĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩonganagio kĩarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 900, no agĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩronganagio kĩrarĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.6. Took the challenge with lots of courage, with wisdom and the hand of God, and you managed to pull it back from where it was headed and pulled it forward, pulled it to where it is today. It's an institution to be proud of. It's an institution that one would want to hate, want to be the leader. It is because of your wisdom, it is because of your abilities, and I say thank you again. Just look at it graphically. When he came in, revenues in AFC were 0.9 billion. That is 900 million. Today, as he is leaving, revenue in AFC is 1.6 billion. The loan portfolio, when he came in, he have had situations in the past where customers were ridiculing AFC because they were not able even to give them 200,000 farmers. Oho Bet nĩongereire akauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Lucas Meso okire, icigo itiganĩte ta Maralal, Nyahururu, Busia, Loitoktok, Taveta na Oyugis ciarĩ hinge no ciahingũrirwo nginya kĩhingũra ingĩ njerũ watho-inĩ wake. When he came in, some branches were closed. Maralal is one of them. Nyahururu is one of them. Busia was closed. Loitoktok was closed. Oyugis, Taveta were also closed.
But all this, under his guidance and coordination, they have been opened, all of them, and we have even opened new ones. You heard him saying, we are now marching into Marsabit to do another branch. Chairman ni atariria kauga ati ni kiha kuona Meso agiukiriria giti kuona ni ararutaga wira na njira njega kuona matingitikira kwagarara watho ona thutha wa gukorwo magicurania uria Meso agithie na mbere na wira wake. I can only name two. Something I didn't believe him when he started. Sikuamini lakini as I listened on, sucked into his idea. And believe you me, ladies and gentlemen, it worked. And everybody else was satisfied and everybody else is in good position. Chairman ni augite ati uri uratanyo gukorwo agikarira giti giki arari mwandiki mukaru no ni muhetuku gukorwo akiyukia giti giki na Meso agakorwo akiuga ati ni aranyitirirwo na njira nene wira-ini uyu. Able to move the institution from a deep performer to to AA, as rated by our peers. We've also maintained very good rating, performance rating for government. And I must also say we have managed to seriously reduce the stock of non-performing loans amidst the difficulties that the industry has been experiencing. Through this process, or through my time here, we've been able to form a very strong partnership with our farming community, and I'm very thankful that they showed us a lot of confidence. We visited their farms. Mutanyitwo guikarira giti niwe Mrs. Rose Ochanda na ugite ati tabarire ino ni ikoretwo iri muhari-ini wa mbere guteithiriria thirikari mwena-ini wa the Big Four agenda na undu umwe na ugitiri na gutwarithia miturire ya arimi aingi na mbere icagi-ini. Agricultural Finance Corporation is a very important organization in this country. It's fully government owned, and it is the vehicle that the government uses to finance agriculture. Around the year 2011, when Mr. Meso joined the corporation, it was actually in the doldrums. Impact that was desired by the investors, but that is something that is now in the past. Mr. Meso, who is the outgoing managing director, has tremendously transformed on issues of integrity. Of course, these are issues that we cannot underestimate. We have a responsibility to ensure that we continue in the footsteps that are left, because he ensured that he ran an organization where integrity was observed, where staff worked hard towards the same course and to achieve the same goal, and where the farmers or the client was considered as the most important person. We shall continue considering the farmer as the most important person as far as AFC is concerned, and our hope is that the portfolio that he doubled is going to triple by the time the substantive managing director comes into place. That is our prayer, and that is what we shall work towards. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gikuyu TV nĩ njĩtĩkaga Sophia wa Muciri. Mũndũrũme ũmwe na ũrĩa ũkoretwo agĩikara gĩthaka-inĩ itũũra-inĩ rĩa Nderi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩahonoketie nĩ andũ a wendi mwega na gũtwarwo mũciĩ-inĩ wa andũ arĩa akũrũ mwena wa Kariobangi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyirobia. Karonde Karoi akoretwo agĩikara gĩthai-inĩ kana akoretwo agĩikara handũ hakoretwo hatarĩ na ũgitĩri mũiganu na agakorwo nĩ arahinyĩrĩrĩka na nĩ wa kũrutĩrwo nĩ mũtũrĩre wake kũragĩtuĩka atĩ kũringana na arĩa makoretwo na mũtũrĩre wake nĩ watũmire
thutha ũcio akorwo agĩkua ngoro indo ciake ciothe igĩthira na agĩikara ta mũndũ wate mwĩhoko. Nake Kamau wa Nyagũthiĩ-rĩ tiwe ũragĩtenderia ndeto icio gĩtaũ. Ni thabarĩ ya mzee Korobe Koroi na ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 80 ya kuma mũtandĩko-inĩ wa kũrara heho-inĩ ya mũtitũ wa itũra rĩa Nderi kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa harĩ we ũkoretwo ũrĩ mũciĩ wake kwa ihinda rĩu. Nilikuja hapa wakati ya Kenyatta na kwa mwaka karibu 20 bila kuenda nyumbani. Mwaka 2002 gari kakanyaga kaenda kakaa Kenyatta, nikatoka hapo sijui hata mbele nilikuwa mwaka gani. Mzee Koroi na ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa gĩcigo kĩa Lodwar kaunti-inĩ ya Samburu ekorire mũritũ-inĩ ũyũ warĩ thutha wake gũkorwo akĩamũrithio nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga itũra-inĩ rĩa Gikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũũ warĩ thutha wake kũremerwo nĩ kũrĩha kumana na atĩ ndahotaga kwĩmathĩra ta ũrĩa kwarĩ ũndũ wa oro mũtugo nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara na ũrĩa akorirwo agĩtũngana naguo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nilikuwa nakaa hapa karibu factory na sina kazi. Wakati hiyo mama alikuwa amelipanga nyumba. Wakati kazi hakuna, akatoa mimi kwa hiyo nyumba. Mũthuri ũyũ na ũrĩa wacokire kũrekerio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa gũkorwo aikarĩte kuo thĩinĩ wa ihinda nĩũndũ wa kwaga marĩhi ma thibitarĩ kumana na mũtino ũyũ, atũire rungu rwa tha cia andũ a itũra rĩrĩ na arĩa makoretwo makĩmũhe kanyamũ ga kũrĩa ũndũ ũmwe na ga kũnyua oro gwake ũndũ ũmwe na mathaa ma hwainĩ. Wakati tulimtoa kwa msitu kwa sababu alikuwa amekosa pesa ya kulipa nyumba, yeye akaenda kwa msitu, hakukaa sana. Sisi kama wanakijiji wa Dei tukamchukua. Muthuri ni akoretwo agicafa muno tondu haikaraga na mundu wiho ntakorwo ararwarie niguo mutige. Muthuri akĩingatwo agĩthiĩ gĩthaka nĩguo tũmuoe. Nĩtũkoretwo tũkĩmũteithia, rĩngĩ ona agakora rĩngĩ ndirĩ na mbeca na rĩngĩ ekwendaga iria ngathi gũkomba rĩngĩ njirani. Ona gũkĩrĩ oro ũguo thutha wa kũigua riboti cia mũthuri ũyũ na iria irakorirwo ikĩmũhutia makĩria, Benson Mwenda na ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa Maratu Transport Vehicles Association nĩ amũcaĩire na kũmũtwara nyũmba ya akũrũ ya Chesire mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi, na kũrĩa akoretwo amũkĩirwo na njĩra ya mwanya makĩria. Home ya Kariobangi kũrĩa nyũmba ya wazee, na ndona ngĩthiĩ kuo na ngĩhoya kuo na ngĩarĩa masista na mona situation ĩrĩa arĩ nayo magĩtĩkĩra makĩnjĩra ndĩmũtware, na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmũtware kuo atĩkĩrwo handũ we mwenyewe ataikomaga gĩthaka-inĩ kana handũ we wika, no he handũ akorwo handũ akarwo nĩ andũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Kumana na riboti ici cia mũthuri ũyũ na iria ihutĩtie aingĩ makĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, rĩu Mwenda nĩorĩtie thirikari nĩ ũndũ ũmwe na iria cia matũra ikorwo ikĩgathĩkĩra andũ aya akũrũ mĩciĩ yao na iria ĩkoragwo ĩkĩmarora mahinda kwa mahinda, na mũno makĩria na kĩndũ kĩrĩa mangĩkorwo makĩrĩa ũndũ ũmwe na arĩa mangĩkorwo magĩkomie rwaru, kuona maya nĩ mobataro na marĩa aingĩ ao makoretwo makĩmathoro gwakĩa. Thirikari nĩyagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtenga budget ya nyũmba cia athuri arĩa akũrũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ta maya moneka makahota gũkorwo me sort out raithi gũkĩra gũtũmĩra atĩ no nginya wabathiri moime nja ya bũrũri na twĩna indo andũ aingĩ mũno atongu. Nayo kauntĩ ũngĩrora kauntĩ ici nyingĩ ũkoraga icigo ciciaragia ũhoro wa maũndũ maya manini no nĩciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nyũmba cia wazee nacio irabandi, nĩguo igakoragwo atĩ barara ta gũkorwo twĩ Kiambu kauntĩ, handũ hakuma Kiambu kauntĩ angĩathi Kiambu kauntĩ. Gikuyu TV hwainĩ, njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Mohoro maya ma Gikuyu TV mathaa imwe cia hwainĩ marathiĩ na mbere gũgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na tũramemerekia moja kwa moja kuma mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na nĩtũkwamba gũikĩria oro hanini nĩgetha tũgĩcokereria ngũmenyithie marĩa matigara thĩinĩ wa kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa mohoro.
wa Mugikuyu. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consult. Yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema. Ni uramenya Kamuthi Housing niyo ihotanire bururi-ini hari wendia wa buroti kwa makiria ma miaka 56. Riu twina project njeru ya wendia wa buroti niyo Malafu barabara-ini nene ya Kangundo Road na iriganitie na Joska, Ruai na Kamulu. Project ino ndagika 45 kuma mucii munene wa Nairobi na kilomita 8 kuma Mala Shopping Center. Nituthondekete barabara njega cia gutwikania na ni kundu kuhoreru ungiaka mucii wa guikara kana nyumba cia biashara. Ne twagekinye kuga ne kundu ayu haha we nawe ndiki hadi handu hakuhi na kana ndukeni na action this is Kamuthi Housing re ndio mapato kuhinda ya iguna ni ndio ikaine kwa murehire mwendo wa Kakulo ukupita kwa Mara kwa sino ukiona uguo ri ite kina mweri umwe kuma yambiririo na wewe tweretie 30% mugundo tweretia na thogora wa thi tweretia evina 250 hivi ni 50 by 100 ya 50 by 100 tukena wana girimana wake 50 ukabia kuriho kanini hanini twakwe hida weka atia wakurekia warekia ri weka ta mundu uyu ndoyo korokereaga withi woka hai atoga tuiga ndona na ng'ombe nyendagiria aria maragire kugura karia nditoka cietano hindi iyo ri makomage gwakwa ngimakopa 50 by 100 residential turakwenderia 450 nayo 40 by 80 commercial tugakwenderia 480. Rĩha deposit ya 30% ukigwatira ukuriha mdogo wihike tondu ni turatwarana kuona broti ici o muthenya wa Jumatano na Jumamothi. Tuhurire thimu wofici ya Maziwa 0724220846 kana wofici ya Thika 0701632511. Kamuthi Housing, green development for wealth creation. Shosho unaniambia nilime na nishalima pande yangu. Kule matondoleri, ona wakati kilimite. Tunalima mpaka wapi shosho?